with Thutha wa Joseph Irũngũ kana Joey na ũrĩa nĩ mwĩkũĩrwo mũnene cira-inĩ wĩgiĩ gĩkuũ kĩa mwonjoria Monica Kimani kwandĩkithia cira igoti-inĩ inene akĩenda mũcirithania James Wakiaga kwĩyeheria cira-inĩ ũyũ thikũ nini hĩtũku. Cira ũyũ nĩ ũcokereirie igoti-inĩ mĩaraho ya ũmũthĩ gũkũ Joey agĩteanĩria ihoya rĩrĩ gũkũ mawakiri ake makiuga rĩatabanĩrio na njĩra ya naihenya. Ihinda-inĩ rĩu mawakiri a Joey nĩ merire igoti ũrĩa Joey atarĩ amũkĩra ũrigitani nguraro-inĩ ĩrĩa akoretwo nayo guoko. Gũkũ mwena wa thitango akiuga thirĩ mũnene ũrĩa rũhonge rwa njera bũrũri-inĩ rũtarĩhĩte thibitarĩ mũnene wa Kenyatta nĩguo girĩtie Joey aheo ũrigitani ũrĩa akoretwo agĩbatara. Mwena-inĩ wake mũcirithania wa Kĩaga Arthur mwena wa thitango ũtigĩrĩre Joey nĩ amũkĩra ũrigitani wa naihenya ta ũrĩa kwahoteka. Ũndũ ũmwe na gwatha thibitarĩ wa Kenyatta kwaga kũmwĩtia marĩhi o mothe mbere ya kũmũrigita. Wona akorwo ti ũguo Arthur nĩ arekio nĩguo akamũkĩre ũrigitani thibitarĩ-inĩ ũngĩ. Get the escort of the accused, first accused person to Kenyatta immediately. This order to be served upon the Chief Executive Officer of Kenyatta National Hospital, who is hereby directed not to make any demand in respect of the admission and hospital fee for the accused person. Ihinda-inĩ rĩu mũmemerekia Jackie Maribe na ũrĩa ũthitangĩtwo hamwe na Joey cira-inĩ ũyũ nĩetĩkĩrĩirio gũcoka nyũmba-inĩ yake mwena wa Lang'ata thutha wa gũkorwo ĩhingĩtwo kwa ihinda rĩrĩ ũthuthuria ũrathiaga na mbere. Maribe arathitangĩte mwena wa thitango na kwagarara watho wa igoti hau kabere thutha wa kũmũgiria gũcoka nyũmba-inĩ yake. And so on the issue of the house, we want to confirm that if we get the handover today, it will be a closed issue. We are in agreement, and we were in agreement yesterday, that the said will be released today. We had intended to release the said yesterday, but my learned friend told me that he was engaged and the second accused was not available, and that the notice we had given them on Sunday was too short. But I believe we are all in agreement the same is being done today. No na kũrĩ ũguo igoti nĩ rĩregire Maribe acokerio thimũ yake thutha wa kuga nĩ ĩkahũthĩka ta ũira cira-inĩ ũyũ. Itua rĩgiĩ kana nĩ agacokerio ngari yake rĩgakinyanĩrio tarĩki 8 mweri-inĩ wa Dithemba mwaka ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.